Ndakugeithia wi mwega njohera muno makiria ni gukorwo nyuma na video ndekira na ndona no wega ingicokera kiugo kiu gita video nigetha nduike wa guteithia mundu hamari twitagwo Magdalene ndi muhonoku ni nyendete Kristo muno makiria na njugaga ndiri pastor ndi haha thome kiugo kia Ngai uria kiandikitwo nigetha ungikana semania na mundu urakwira otherwise ni ugatuika wa kumenya ati ni ugatuika wa kumenya o rimwe mundu cio ni arakuhingica tuthomaga Biblia uria tari ciugo tugacithoma uria ciandikitwo na ngakuhoya na gitio kinene muno uthie na mbere na guthikiriria kiugo giki na gia kurathima ri twikaga wa kwira mundu ungi na twikaga wa guciahe mundu ungi nake atuike wa kurathimwo uguo twikite uguo kiugo giki gikurathimite ndakuhoya na gitio kinene nduike wa kuhoya nigetha Ngai atuike wa gututongoria tondu kiugo giki ni kia Ngai na Ngai we mwenyewe kama Mungu hatatangulia thiini wa maundu maku muturire waku no ukorwo na thina muingi muno makiria reke njokere ndihoyaga tondu nie Magdalene njui kuhoya asa hoyaga ni gukorwo nie ni nyendaga Ngai ambirire thiini wa maundu makwa mothe na nikabe na thakame ya Jesu Kristo tondu haro cito twita Christian ti cia ngudi kana harorona na maitho haro cito ni cia kiroho no ngiaga kwita Ngai akuruirire na guteithiririe thio ya kiroho no uhotererio muno makiria tondu ndugecirie kuhunjia kiugo giki kia Ngai ni andu othe ndirakenia ti andu othe tondu ti andu yani kuna watu hawapendi ukweli ikijulikana kwi andu makenaga ciana cia Ngai gitura ndumaini koguo riria ndirahoya nigetha Ngai andeithie angitire na tonie wiki nginawe Ngai aguteithie kiugo giki ngithoma taru ngumuthomera Matthew 24 matuko ma mwisho niki gigoka turerigirira atia ni ciugo iriku Jesu erire andu mungikana ona sahini ici mukamenya nigetha we utige kumaka uraigua thi kana Jesu agoka next week nigetha utige gupanic tondu wariri whether ni ukweli ama ni uongo Jesu ni agoka iwe ikaraga uwe Jesu ni agoka ti ati ndagoka ni agoka no kiuria ni giki agagukorwo hana atia ititireke nguthomere nigetha wiharirie na withagathagage nigetha wikarage ukimenyaga maruri maria mandikitwo Biblia-ini na reke ituhoe nigetha tutuike guthoma kiugo kiu Ngai we muthingu na mutheru na gutiri ungi uhana tawe thengio muno makiria ni gukorwo baba niwe ututwite utuhana mwathani twiciumbe ciaku mwathani no tuihuirwo ni upungufu ni undu wa maundu maria twikaga o muthenya tugatwika gwithahia ndahoya ututherie na thakame ya Jesu Kristo nigetha tutuike gwitikirika mbere ya uthio waku nigetha mahoya maya matuike ma gukinyira baba ngithoma kiugo giki ri ndirenda tuguteithia ciana ciaku ituike cia kumenya Biblia matuike ya kwihoyagira ona matuika ya kugia na ihinda ria fast nigetha magigwetha nigetha andu aria maratuika ni magokira amaheni ri ciana ciaku igakorwo ikimenya andu acio nia na marathomithia mathomithanio mahana atia Ngai wakwa twika kiambiriria gitu thiini wa channel ino gwata ona kirikiro gitu mwathani turathime baba aria othe mwathani mararuta wira Ngai marathime haria hothe menyitirire Ngai reke matigacoke thiini wa nyumba ciao moko matheri ngoro he mundu haha baba na ni murwaru na kana ara lose hope ni undu wondu umwe kana undu ungi baba muririkana na njira ya mwanya Ngai na wa muririkana ngumo na ugoci igucokerere na ni thiini wa ritwa riaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen. Matthew 24 ni marori ma mahinda ma muthia ningenaga ngithoma kiugo kia Ngai muno makiria muno ni undu uria ungenagia muno nake Jesu akiuma hekaru-ini na riria athiaga arutwo ake magioka kuri we niguo mamuonie miako ya hekaru akimuria atiri ni mukuona indo ici ciothe ngumwira atiri na ma gutire higa ona rimwe ria maya rigakorwo riri iguru wa riria ringi mothe ni makamomorwo na riri Jesu aikarite thi kirima-ini kia Mutamaiyũ ri arutwo ake magioka hari we hatari andu angi makimuria atiri tatwire maundu macio magekika ri na kimenyithia gia gucoka gwaku
kia muthia wa mahinda maya nĩ kĩrĩkũ? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanahenio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, nĩ gũkorwo andũ aingĩ nĩ magoka na rĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Kristo, na nĩ makahenia andũ aingĩ. Nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mũhuhu ũkoniĩ mbara, no inyuĩ mũtikanamake, maũndũ ta macio no nginya magekĩka, no ithirĩro ti rĩkinyu. Rũrĩrĩ nĩ rũgokĩrĩra rũrĩrĩ rũngĩ, na ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ. Nĩ gũkagĩa ng'aragu na ithingithia kũndũ na kũndũ. Maũndũ macio mothe nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo agĩe mwana. Ningĩ nĩ mũkaneanwo, mũnyarirwo na mũragwo na mũmenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wakwa. Hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ aingĩ nĩ magatiganĩria wĩtĩkio na makunyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mamaneane. Ona anabii aingĩ amaheni nĩ makoimĩrĩra na nĩ makahenia andũ aingĩ, na tondũ waganu nĩ ũkaingĩha mũno rĩ, wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihanyiha, no ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya hĩndĩ ya ithirĩro rĩ, ũcio nĩ akahonoka. Ĩno nĩyo part ĩrĩa ngenagia, na reke ngwĩre Ngai nĩ arehaga mũndũ thĩinĩ wa kiugo gĩake. Ndũrĩte nyendete kũmenya verse ĩno ĩha. Naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe, ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, na thutha ũcio ithirĩro rĩkinye. Nĩ nyendete verse ĩyo mũno. Nĩ ũndũ ũcio, rĩrĩa mũkona kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ thahu na gĩa kũrehe ihoru kĩrũgamĩte handũ harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩarĩtio na kanua ka mũnabii Daniel ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ Judea nĩ morĩire irĩma-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ nyũmba yake igũrũ ndakaharũrũke atĩ akarute kĩndũ kuma nyũmba yake. Nake ũrĩa wĩ mũgũnda ndagacoke mũciĩ kũgĩra nguo ciake. Kaĩ atumia arĩa magakorwo na nda na arĩa magakorwo makĩongithia hĩndĩ ĩyo nĩ magakorwo na thĩna hoyai nĩguo gwĩthara kwanyu gũtikanakorwo kũrĩ hĩndĩ ya heho kana mũthenya wa Thabatũ, nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ gũkagĩa na mĩnyamaro mĩnene ĩtarĩ yonekana kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ nginya rĩu, na ĩtakonekana rĩngĩ. Na tiga matukũ macio makuhĩrĩirio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkahonoka, no nĩ tondũ wa andũ arĩa amũre, matukũ macio nĩ magakuhĩhio. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ona ũrĩkũ angĩgakwĩra atĩrĩ Kristo arĩ haha kana arĩ harĩa, mũtikanetĩkie ũhoro ũcio, nĩ gũkorwo Kristo amaheni na anabii amaheni nĩ makeyumĩria monanie morirũ manene na maringe ciama nĩguo mahenie ona arĩa amũre, korwo no kũhoteke. Na rĩrĩ, inyuĩ ndamũmenyithia ũhoro ũcio mbere ya hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkamwĩra atĩrĩ arĩ werũ-inĩ, mũtikanathiĩ kuo, kana amwĩre arĩ nyũmba thĩinĩ, mũtikanetĩkie ũhoro ũcio, nĩ gũkorwo o ta ũrĩa rũheni rumĩte irathĩro ruonekanaga ithũĩro rĩ, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũgakorwo kũhana. Harĩa hothe harĩ kĩimba, hau nĩho nderi ciũmbaga. No rĩrĩ, o rĩmwe thutha wa mĩnyamaro ya matukũ macio, riũa nĩ rĩkagĩa nduma, naguo mweri ũtige kwara, nacio njata nĩ ikagũa kuma igũrũ. Namo mahinya ma igũrũ nĩ makenyenyio. Hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkonekana kũu igũrũ, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ igacakaya. Nĩ ikona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu na arĩ na hinya na riri mũingĩ. Nake nĩ agatũma araika ake na mũgambo mũnene wa karumbeta, nao nĩ makongania arĩa ake amũre moimĩte mĩena ĩna ĩrĩa yumaga huho, kuma gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Na rĩrĩ, mwĩrutei na mũkũyũ, rĩrĩa honge ciaguo ciarĩkia gũthundũka na ciaruta mathangũ rĩ, nĩ mũmenyaga atĩ hĩndĩ ya riũa ĩrĩ hakuhĩ. Ũguo noguo, rĩrĩa mũkona maũndũ macio mothe, mũkamenya atĩ ihinda rĩrĩ rĩrĩ hakuhĩ, rĩrĩ o ta mũrango-inĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ nama,
Ruciaro ruru rutigathira nginya maundu macio mothe mahinge. Iguru na thi ni igathira no ciugo ciakwa itigathira. Gutire mundu uyu uhoro wa muthenya ucio kana ithaa riu, no araika a iguru matiui, ona araika a iguru matiui, ona muriu ndoi tiga o ithe wiki. O ta uria gwatarie matuko-ini ma Nuhu, noguo gukahana hindi ya guka kwa Mũrũ wa Mũndũ. Ni gukorwo o ta uria gwatarie matuko maria mari mbere ya kiguo, andu ni mariaga na makanyua na makahikania na makahika o nginya muthenya uria Nuhu atonyire thabina. Nao matiamenyire nginya riria kiguo giokire gikimanina othe. Uguo noguo gukahana hindi ya guka kwa Mũrũ wa Mũndũ. Hindi iyo arume eri magakorwo mari mugunda, umwe ni akoywo na uria ungi atigwo. Andu anja eri magakorwo magithie hamwe, umwe ni akoywo na uria ungi atigwo. Ni undu ucio ikaragai mwiguite, tondu mutioi muthenya uria Mwathani wanyu agoka. No muthenya no menyai atiri korwo mwene nyumba ni amenyete thaa cia utuku iria muici angiuka angikarire eiguite nyumba yake ituo. Ni undu ucio ona inyue no nginya muikarage mwihaririirie, tondu Mũrũ wa Mũndũ agoka ithaa riria mutamwirigireire. Ningi ri ndungata ya kwihokeka na njugi ni iriku iria mwathi wayo angihokera kuroraga ndungata iria ingi cia nyumba yake na aciheage irio ihinda riria riagiriire? Kai no gakorwo uri undu mwega hari ndungata iyo riria mwathi wayo agoka akore igika uguo? Ngumwira atiri nama ni akamihokera indo ciake ciothe. No riri ndungata iyo ingikorwo ni njaganu na ire na ngoro atiri mwathi wakwa ni aguikara ihinda iraya atacokete, na ikiambiririe kuhura ndungata iria ingi na kuria na kunyua hamwe na riu, mwathi wa ndungata iyo agoka muthenya uria itamwirigireire na ithaa riria itoi, nake ni akamiherithia muno na amikie hamwe na andu aria hinga kuria gukoragwo na kiriro na kuharagania magego. Amen and amen and amen. Ngohope kiugo kiu ni gia guteithia. Ngohope Ngai ni eguguteithia utuike wa gukimenya, na to gukimenya tu, gituike kia msaada thiini wa muturire waku. Ngina muthenya ucio ungi. Bye bye.